Njathaine Ngomongo Marurui. Tukunyitĩtie ũgeni na wĩ karibu sana muthenya ũcio wa Friday ya mweri 5 mweri wa 8 na mune mwaka ũyũ. Ririkana muthenya ũyũ munene wa Friday no hĩndĩ ya monthly prayers tugakorwo na ihinda rĩa gũthaitha Ngai igũrũ rĩgiĩ ithurano iria twerekeire. Nĩ tũgathaitha Ngai igũrũ rĩakwa na igũrũ rĩaku, igũrũ rĩa njiarwa citũ, tũthaithe Ngai igũrũ rĩa athuri aitũ, tũthaithe Ngai igũrũ rĩa atumia aitũ, tũthaithe Ngai igũrũ rĩgiĩ aciari aitũ ona ciana citũ, tũthaithe Ngai igũrũ rĩgiĩ mawĩra maitũ, tũthaithe Ngai ona igũrũ rĩgiĩ matũra maitũ na mĩciĩ itũ. Nĩ ũgoka tondũ nĩ Friday ya mweri 5 mweri wa 8 thĩinĩ wa monthly prayers, na nĩ mũthenya ũcio tũgakorwo ũrĩ mũthenya wa mathaithana. Ngai akũrathime na ũgoka na mũrata. Ũngĩenda kũmenya harĩa Theophilus Church Njathaine Ngomongo ĩrĩ, nĩ harĩa umanĩte na Nairobi town, no ũgere ya Marurui. Wakinya Marurui nĩ kĩanda kĩa Marurui, ũgũikũrũka o hanini na nĩ ũkũigĩrwo handũ hetagwo Ngomongo stage, ũkũigĩrwo magũrũ. Kana hihi umanĩte na Nairobi town, no woe ngari cia gũka na Kahawa West, ũke wĩigĩrwo gatagatĩ-inĩ ka Zimmerman na 44. Nĩ harĩ ndaraca ĩ hau. Wona wacukĩra hau ũgakora nduthi ci hau, woe bodaboda ĩmwe ĩrĩhagwo ciringi 50 makũrehe nginya Theophilus Church Njathaine Ngomongo Marurui. Umanĩte na Thika Road, ũkoimĩra harĩa stage-inĩ ya Thika, ũke nginya Roysambu, woe matatu cia gũka na Kahawa West, umĩre hau stage-inĩ ya Ngomongo, woe bodaboda. Ona wona ũgĩtuĩkanĩria kĩwanja, ndũkanamake nĩ kĩwanja kĩu ũgatuĩkanĩria. Wĩ karibu sana mũthenya ũcio wa Friday ya mweri 5 mweri wa 8 hĩndĩ ya monthly prayers. Nĩ tũgakorwo na ndungata ya Ngai Bishop John Githiri, ona ni Reverend Rachel ngakorwo ho, na ndungata iria ingĩ itungataga thĩinĩ wa Theophilus Churches, na tungatĩrĩa matungataga makanitha marĩa mangĩ arata aitũ. Na oho nĩ tũgakorwo na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndũkanatĩre, na mũthenya ũcio tũkaũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka mũthenya wa mweri 5 Friday hĩndĩ ya monthly prayers. Rathimo. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai tukimenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, nĩoya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ, Nuhu marĩa na mahonokirio, nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka tukĩmenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, nĩoya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5, irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka tukĩmenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke, agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre.
ciothe mũmĩonokie. Ũtheri mũnene watongoririe Musa agĩthiĩ mbara kwa Firaũni. Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Igai gũtuĩka irukĩmenyai ũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ. Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Igai gũtuĩka irukĩmenyai ũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ. Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Asheri, ndokakuga nĩ wega, Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga. Ndokakuga nĩ wega, Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga. Mwana rũgama na niĩ kinyĩte mũico, mwana rũgama na niĩ ndete kĩrĩgĩrĩro. Mwana rũgama na niĩ mũkĩnjokeria, mwana rũgama na niĩ njagĩte kĩene. Asheri, ndokakuga nĩ wega, Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga. Ndokakuga nĩ wega, Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga. Mwana humĩra njaga yakwa ciathi, mwana rũa mbara ciakwa ciathi. Mwana rumwo nĩ ũndũ wakwa Asheri, mwana conorithio nĩ ũndũ wakwa. Mwana ibwo gĩtĩo nĩ ũndũ wakwa. Asheri, ndokakuga nĩ wega. Asheri, ndokakuga nĩ wega, Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga. Ndokakuga nĩ wega, Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga. Mwana tuĩka kĩrĩgĩrĩro mũtũrĩre-inĩ wakwa, mwana tuĩka mũtirima mũtũrĩre-inĩ wakwa. Mwana tuĩka njĩra mũtũrĩre-inĩ wakwa, mwana tuĩka kĩonereria mũtũrĩre-inĩ wakwa. Mwana tuĩka kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ wakwa. Asheri, ndokakuga nĩ wega. Asheri, ndokakuga nĩ wega, Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga. Ndokakuga nĩ wega, Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga.
Aria yaruo nudo wakwa asheri daho ya kurekerwo uo mwana igua nudo wakwa asheri daho ya kurekerwo asheri asheri ndokakuba newega Ngai mutora muoyo aromurathimaga ndokakuga newega Ngai mutora muoyo aromurathimaga asheri asheri ndokakuga newega Ngai mutora muoyo aromurathimaga ndokakuga newega Ngai mutora muoyo aromurathimaga asheri ndokakuga newega Ngai mutora muoyo aromurathimaga ndokakuga newega Ngai mutora muoyo aromurathimaga mwanarugamananie kinyete mwisho mwanarugamananie ndetekirigiriro mwanarugamananie mukijokeya mwanarugamananie jagitekirene asheri asheri ndokakuga newega Ngai mutora muoyo aromurathimaga ndokakuga newega Ngai mutora muoyo aromurathimaga mwanahubera jaga yakwa sheri mwanarowa bara shekwa sheri mwanarumonyodo wakwa asheri mwanashonorithio nyodo wakwa mwanaibuo gitio nyodo wakwa asheri ndokakuga niwega asheri asheri ndokakuga niwega Ngai mutora muoyo aromurathimaga ndokakuga newega Ngai mutora muoyo aromurathimaga mwanatweka kirigiriro muturire-ine wakwa mwanatweka mutirima muturire-ine wakwa mwanatweka njera muturire-ine wakwa mwanatweka kionereria muturire-ine wakwa mwanatweka kirathimo muturire-ine wakwa asheri ndokakuga niwega asheri asheri ndokakuga newega Ngai mutora muoyo aromurathimaga ndokakuga newega Ngai mutora muoyo aromurathimaga
kugande wega ni wega Ngai mutora muoyo aromũrathimaga ndũkakugane wega ni wega Ngai mutora muoyo aromũrathimaga Mondo hakwanekeriga mondo nekeriga mondo hakwanekeriga thĩinĩ wa kĩambĩrĩria Ngai mũndũ akĩmũteithia mũno kĩmũmbĩra akĩmũiga endania nĩage na kanyua na kumagie Ngai na mwathĩkagĩre mũndũ akĩgarũrũka na kĩagana mũno kinya Ngai akĩrira kũmba mũndũ ũcio Ngai akĩũria kĩnene mũno mũndũ karĩkĩ atũrĩangiaga mũndũ nekeriga mũndũ hakwanekeriga mũndũ nekeriga mũndũ hakwanekeriga guoko akamũteithia mũno na akaima thĩna-inĩ akamwakĩra nyũmba na akamũthomithia akamũhe gĩa kũrĩa hamwe na gĩa kũnyua no mũndũ ũcio aikara numaga mũndũ ũcio akamũcinũra ma na akamũcambithia ndatuĩria ngarora ngeyũria na ngoro mũndũ karĩkĩ mũndũ nekeriga mũndũ nekeriga mũndũ hakwanekeriga mũndũ nekeriga mũndũ hakwanekeriga mena mwendwa wake othe matarĩ kĩndũ mena mathĩna magetha indo hamwe na makagacĩra mena gĩkeno kĩingĩ mũciĩ ũkagĩa cama no mũndũ ũcio aikara na akariganĩrwo nĩ kũrĩa moimĩte mathĩna manona mũndũ ũcio akahika kana kahikania ndarora ngeyũria mũndũ karĩkĩ mũndũ nekeriga mũndũ hakwanekeriga mũndũ nekeriga mũndũ hakwanekeriga Theophilus TV mũrata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega. Mwĩkaribu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũreheirwo nĩ Mwathani na tũhetwo nĩ Mwathani
no reheirwo o hau uri. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Ngai witũ nĩ atwarahũrĩte na agatũhe thayũ na agatũhe gĩkeno ona agatũhe hinya wa gũtoorania. Ũũru wothe wa Saitani nĩ tũũtoretie na hinya wothe wa ndaimono nĩ tũũtoretie nĩ tondũ wa thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Gũtekũmakania mathiũrũrũka marĩa kũrathiũrũrũkwo, gũtekũmakania mahinya marĩa marahũthĩka, nĩ tũĩ ithuĩ Jesu witũ nĩ ahotanĩte. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma rũcinĩ, na o harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Na nĩ ngwenda tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha tũthaithe Ngai, tũhoe Ngai na twĩtĩkie Ngai hamwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũkwambararagia mũno nĩ tondũ we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe mwĩhoko witũ. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. We wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Thamaka meciria-inĩ maitũ, thamaka ngoro-inĩ ici citũ ona mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Nĩ wega we Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, we ũthamakĩte mawĩra-inĩ maitũ na biacara-inĩ citũ, we ũthamakĩte mĩciĩ-inĩ itũ. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩama, nĩ tondũ tha ciaku nĩ nyingĩ no ũtugi waku nĩ mũingĩ. Nĩ wega nĩ tondũ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ ũririkanĩte arĩa marĩ na ruo na ũkamahonia, nĩ ũririkanĩte arĩa marĩ na mĩnyamaro ũkamanyamarũra, nĩ ũririkanĩte arĩa marĩ na kĩeha ũkahanda gĩkeno. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, na kũrĩa gũtarĩ na umithio ũkareka kũgĩe umithio. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Tweiga moko-inĩ maku, tũĩ nĩ ũhotanĩte mbara citũ ciothe, na maũndũ marĩa mahithe nĩ ũmaguũragia, na tondũ nĩ ũrĩ hinya Mwathani, nĩkĩo tweiga moko-inĩ maku. Twakwambararia mũno Ngai wa igũrũ, twagũtũgĩria mũno Jesu mũrĩithi mwega, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Twĩ moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩama. We nĩwe ũtiragĩrĩra na nĩwe ũĩ gũtungumania na gũtira wega, no nĩ ũtũtirĩrĩire Mwathani na ũgatũthaitĩra nĩ tondũ wa tha ciaku. Rũcinĩ rũrũ tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ twĩ moko-inĩ maku, ndetia ũũgĩ mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we, ndetia ũũgĩ ũrĩa wa ma ũrĩa ũheanaga arĩ we, ũrĩa umaga kiugo-inĩ gĩaku na roho-inĩ waku mũtheru. Rĩĩtwa rĩaku Jesu rĩrotũgĩra mũno. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa ũtũgomithanĩtie haha rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai wa igũrũ, mũthamaki, thamakĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana ciothe. We ũrĩithagia andũ aku marĩithie, we ũmenyagĩrĩra rũũru rwaku rũmenyerere. We Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we tũhoyaga na ũgatũigua nĩ thengiũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twarana hamwe na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, twarana hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Maũndũ tũkwaria reke makũgocithie, reke magũtĩithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani.
Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Nĩ njũĩ wĩna thayũ wa Ngai na nĩ njũĩ wĩna gĩkeno kĩa Ngai, na twĩtĩkĩtie ũhoro wa Ngai waragia. Ngai ũhithũragia maũndũ marĩa mahithe, Ngai wĩkaga maũndũ manene, na Ngai ũtatwaranaga na ũrĩa ũingĩ wa andũ ũroiga. Ngai ũtwaranaga na kiugo gĩake, Ngai ũtwaranaga na mũgambo wake. Ndacenjagia na ndagarũrũkaga nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Rũcinĩ rwega, wĩ karibu sana, na twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 16 na twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 16 na nĩ ngwenda tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai, na tũthiĩ na mbere na mũgambo ũrĩa Ngai atũharĩrĩirie. Warahũrirwo nĩ Ngai nĩgetha ũmũgoce, ũigĩtwo muoyo nĩ Ngai nĩgetha ũmũgoce, wĩ hau ũrĩ wĩ hau nĩgetha wambararie Ngai. Nĩ njũĩ twĩ mathai-inĩ matiganĩte, no twĩ kiugo-inĩ kĩmwe kĩa Ngai. Nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Mikaya wa Imura, na Mikaya wa Imura nĩ mũnabii ũmwe wa arĩa manarathĩra athamaki ũrĩa matarenda, na akĩaria ũhoro ũrĩa warĩ thĩinĩ wake wekĩrĩtwo nĩ Ngai. Na ũhoro ũrĩa wanekĩrwo nĩ Ngai thĩinĩ wa mũnabii o wothe ndũthiraga, nĩ ũhingaga maitho-inĩ nginya manabii arĩa nene. Anabii angĩ nĩ matũgagĩria thamaki nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua na kwĩhumba. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe nĩ wega kũhoyaga Ngai. Ona ũngĩnengerwo ndũmĩrĩri nĩ Ngai, nĩ wega gũthathayagia Ngai. Ndũkanarũmĩrĩre na mũingĩ ũthiĩ ũgeke ũru, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Ona wanabii matikanarũmanĩrĩre na mũingĩ, mathiĩ makoige ũrĩa gũtari, na mathiĩ makarie mũgambo ũrĩa ũtarĩ wa Ngai, nĩgetha maiguo marĩ gĩkundi-inĩ na marĩ oho. Bwana asifiwe sana. Nĩtũbatiĩ nĩ kũririkana bũrũri witũ mũno na kũhoya mũno, tondũ tũtigĩtie thikũ itanyihĩire 17 18 nĩ tondũ wa ithurano. No Ngai wĩra ũrĩa wĩ wake nĩ arutĩte na akarĩkia, na Ngai wĩra ũrĩa wĩ wake nĩ awonanĩtie na akaũguũria. No nĩ kũrĩ na thĩna ngĩ-appeal kũrĩ arĩa othe mararũĩra itĩ cia president. Ithuĩ tũtiũĩ ngoro cianyu, no Ngai nĩ aciũĩ. Ithuĩ tũtiũĩ meciria manyu, no Ngai nĩ amoĩ. Ithuĩ tũtiũĩ mĩbango yanyu, no Ngai witũ nĩ amĩũĩ. Nĩ kũrĩ andũ mehithĩire bũrũri na marĩ o kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa itĩ itiganĩte. Nĩ kũrĩ andũ mehĩtĩire andũ a Ngai na marĩ o kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa itĩ itiganĩte. Nĩ kũrĩ andũ mehĩtanĩire na andũ arĩa angĩ. Nĩ kũrĩ wĩhĩtĩire andũ akoiga ningĩ kaingĩra, andũ aya makangunda manjathimũre. Mĩbango yaku ndĩkinyanĩra, mũbango waku ndwĩkinyanĩra, no mũbango wa Ngai nĩguo ũgũkinyanĩra. Wĩra ũrĩa wĩrirĩirie wa gũtongoria mũingĩ nĩ wĩra mwega, no thugundo cia ũru wa ngoro
icio nĩ ciaku na mũthamaki wacio Saitani, tondũ Ngai witũ ena thugundo njega igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. Ngai witũ ena thugundo njega igũrũ rĩa mũikarĩre wa bũrũri ũyũ. Ngai witũ ena mũbango mwega igũrũ rĩa ndũrĩrĩ ciothe iria tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ arotũrũĩrĩra mũno. Andũ arĩa othe mararũgama itĩ cia president, cia magavana, arĩa marahũranĩra, arĩa othe me kĩhĩtahĩtano-inĩ, roho wa Ngai, roho mũtheru wa Ngai nĩwe ũthuthuragia ngoro na meciria ma mũndũ. Onawe nĩ ũĩ mathugundo maku ũrĩa mahana. Kũrĩa warĩtie ma nĩ warĩtie, na kũrĩa wĩhithĩire andũ nĩ wĩhithĩire andũ. Kĩrĩndĩ no twage kũmenya na no twage kuona, no Ngai witũ nĩ arona. Mĩbango yothe toimanĩte na kũrĩ Ngai yaku na nyũmba yaku, ona waikarĩra gĩtĩ ndĩrĩ hĩndĩ ĩgakinyanĩra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, mũbango ũrĩa ũgũkinyanĩra nĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai witũ arotũhe ũũgĩ ariũ na arĩ Ithe witũ, na Ngai witũ arotũhe ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ. Ngai witũ arotũhotanĩra njĩra-inĩ cia mĩthemba yothe na ahotanĩre bũrũri ũyũ. Ndikuga ũrĩa andũ arĩa angĩ maroiga kana ũrĩa marenda kugwo nĩgetha ngũkenie, no nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ methaga ũtongoria mena hinda na njenda ngoro-inĩ ciao. Nĩ kũrĩ andũ methaga ũtongoria matarĩ na ũndũ makuĩte. Nĩ kũrĩ andũ methaga ũtongoria nĩgetha ang'ania mamũmenye wega. No ithuĩ bũrũri wa Kenya twetereire mũthamaki ũrĩa ũkũheanwo nĩ Ngai, kana ũrĩa ũgũthurwo nĩ andũ, tondũ maũndũ nĩ merĩ. Kũrĩ mũthamaki wa andũ na nĩ kũrĩ mũthamaki wa Ngai. Ũrĩa ũgũthurwo nĩ andũ akorwo na thugundo njũru ciĩgiĩ andũ, gũtirĩ ũndũ ũgũkinyanĩra na gũtirĩ ũndũ ũgũthiĩ na mbere mũũru ũrĩa athugundĩire andũ a Ngai. Ũrĩa ũthurĩtwo nĩ Ngai ndegarũrũka, egũikara arĩa mũthure nĩ Ngai na arĩa mwamũre nĩ Ngai, tondũ Ngai nĩ Ngai. Na thiĩte kũgarũrũka tondũ ũthamaki wa gacĩra nĩ magarũrũkaga. Ngai witũ akorwo arutĩte wĩra ũrĩa wĩ wake, na nĩ aũrutĩte. Cioneki nĩ nyingĩ, iroto nĩ nyingĩ, na Ngai nĩ aragia cioneki-inĩ na akaria iroto-inĩ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ kũrĩ athamaki amwe mangĩnengerwo ũthamaki, maũndũ manene na maritũ mamarorie kũrĩ rũrĩrĩ rwao. Ndũrĩrĩ iria ingĩ ihatĩrĩrĩke, noguo tiguo tũngĩenda. Menyerera mũno ndũkae kũingĩra wabici ya ũthamaki na ũhinga. Ingĩra na ngoro theru, ingĩra na meciria matheru, na ũingĩre kuo ũtongoretio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Tondũ woiga nĩ hĩndĩ rũrĩrĩ rwaku rũgũtonga, nĩ hĩndĩ rũkũgũra marori marĩa manene ma gũkua mĩthanga, nĩ hĩndĩ mekũgũra marori marĩa manene ma gũkua mĩrigo,
Ngai nĩoĩ ngoro yaku ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa meciria maku mahana. Na tondũ wa tha cia Ngai na bũrũri wa Kenya, mĩbango ya mũndũ ndĩrĩ hĩndĩ ĩgũkinyanĩra, no mũbango wa Ngai witũ nĩ ũgũkinyanĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda rĩa tũririkane nĩ thikũ nyinyi mũno itigarĩte, na nĩ matukũ manyinyi mũno tũratara nĩgetha ũthamaki ũcenjanio, na nĩgetha bũrũri ũkorwo wĩ moko-inĩ ma andũ angĩ, nĩgetha bũrũri ũkorwo wĩ na atongoria angĩ. Tũngĩhoya Ngai atongoria arĩa mekuoya ũtongoria maririkane bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ ma Ngai, matigatũhoithie mĩhianano ithuĩ, matikariganĩrwo nĩ twĩtĩkĩtie Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtiĩtĩkanĩtie na ũhoro wa ngai cia Baali, twĩtĩkĩtie ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Nĩ gũkũgarũrũka maũndũ-inĩ maingĩ, no na twagarũrũka ithuĩ, ona niĩ ndagarũrũka nawe wagarũrũka, kiugo kĩa Ngai gĩtiĩgarũrũka na gĩtiĩcenjia, na kiugo kĩa Ngai gĩtũũraga kĩrĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngwĩraga kaingĩ na ngakwĩra rĩngĩ na rĩngĩ, thaa ici nĩ kũrĩ arĩa me wabici-inĩ icio ũrenda kũingĩra, na ti kuuga o ti a Ngai, nĩ a Ngai. Mũrutwo na mũrutani othe nĩ a Mwathani, othe nĩ a Jesu witũ. Bwana asifiwe sana. Mũingatwo na mũingatani othe nĩ wĩra wa moko ma Ngai. Gũtirĩ wĩnja, gũtirĩ ũmbĩtwo nĩ mũndũ, othe mombĩtwo nĩ Ngai. Ũguo nĩ wega kũmenyanĩrĩra ngoro na meciria, na nĩ wega gũtĩana. Mũndũ atĩe ũrĩa ũngĩ, warie thayũ harĩa ũrĩ, warie gĩkeno harĩa ũrĩ, namo makanitha marute wĩra wa mathaithana na kũhoya Ngai mũno. Nĩ njũĩ mwaka ũyũ nginya gũkiuga gũkinye hĩndĩ ĩyo, thikũ ikiuga ithire, nĩ kũrĩ andũ metongetie na mbeca cia ũteti na ateti, kũmahatĩrĩria mwena ũyũ na ũyũ, agetwo harambĩ gũkũ, agetwo harambĩ gũkũ, agetwo harambĩ gũkũ, agetwo agũrĩre mũhunjia ngari, agetwo agũrĩre bishop baithikiri, agetwo. Nĩ njũĩ nĩ mũhũthĩrĩtwo mũno, no mũtikae gũkua ngoro, na mũtikae kũrwo nĩ hinya, na mũtikae kwaga thayũ, tondũ Ngai arĩ hamwe na inyuĩ. Kũrĩ o hĩndĩ ĩrĩkinya bũrũri-inĩ ũyũ, kũrĩ o hĩndĩ ĩrĩkinya, ona ithuĩ tũthuranaga ta mabũrũri marĩa me igũrũ mũno, matatindaga na ũhoro ũcio wa gũtinda magĩthiũrũrũka. Ngai no arĩkinyia hĩndĩ ĩyo, tondũ gĩthomo no kĩragĩthiĩ gĩkĩongererekete mũno. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ mothe no marĩhũtha. Menya wĩra ũcio ũrerirĩria wa gũtungata mũingĩ nĩ wĩra mwega, no ndũkaingĩre wabici ĩyo wĩna hinda na agenda, ndũkaingĩre wabici ĩyo ũkĩenda ũinamĩrĩrwo nĩ andũ. Itĩkĩra kũingĩra wabici ĩyo wĩ ndungata, na wenda gũtuĩka mũnene wĩnyihie wathĩke, ũtungatĩre andũ othe, nĩ tondũ kĩheo nĩ muoyo. Hihi mawoni makwa no makorwo marĩ tofauti,
na mama kanitha maria mangĩ na mandũ arĩa angĩ nĩ tondũ na niĩ njĩtagwo Gĩthire wa Nding'ũri, ndiĩtagwo tao. Bwana asifiwe sana. Na ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus TV, Theophilus Church, na no njaragia kiugo kĩa Ngai, na no thikagĩrĩria mũgambo wa Ngai, na no ndĩkĩroragĩra maũndũ, na ndikĩrĩ mũndũ gũgĩkontrolwo nĩ mũndũ njuge ũrĩa andũ maroiga. Tarĩu ndingiuga ithuothe andũ a Theophilus tũrĩ a mũndũ mũna, nĩ maheni. No njugire niĩ Ngai wandeithia na wanginyanĩria ihinda rĩu nĩ ngathurana, na ndingĩmũcommand mũrĩ andũ a Theophilus ndĩmwĩre mũgũthiĩ gũthurana handũ hana, kana ndũgame ta bishop wanyu njuge henagia andũ, ngahenia mũteti. Nĩwona kanitha ũyũ wothe wa Theophilus ithuothe twĩ rungu rwaku. Nĩ kũrĩ ũngĩ ũtarĩ wa rungu rwake ũcio ndĩrenda, nĩ kũrĩ ũngĩ wĩna mawoni tofauti. Tarĩu nĩ kũrĩ ũngĩ rũgama henanie ahunjia othe a Kenya rĩ marenda mũteti mũna. Niĩ ũcio ũrenda tiwe ndĩrenda. Ũguo andũ nĩ marũgamage na ma, na ũkarũgama na merĩa yaku, na ũkarũgama na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ kĩngĩcenjia kana kĩgarũrũke. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda rĩa andũ a Ngai tũthaithe Ngai, na tũtikae kũnyuithia andũ maĩ marũrũ. Rekei tũnyuithie andũ maĩ ma thayũ, maĩ ma gĩkeno, maĩ ma wega wa Ngai. Na wĩra ũrĩa ũkũheo menya waheo wĩra wa gũtungata mũingĩ, ndũkae gũtongorio nĩ mwĩrĩ na thakame, tongorio nĩ Ngai, tongorio nĩ Roho Mũtheru, tongorio nĩ kiugo kĩa Ngai, sana sana arĩa tũrĩ akristiano na arĩa twĩhokete Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega tũtige gũikara ta tũtoĩ atĩ bũrũri witũ wĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ. No mwarĩrie wa mũndũ na mũtamũkĩre wa mũndũ wa ciugo nĩ tofauti, no kĩrĩa tũngĩenda nĩ thayũ na gĩkeno. Kĩrĩa tũngĩenda nĩ thayũ wa gũtũma mũtumia ũrĩa wĩ harĩa ũrendia maembe, ũrĩa ũrendia mboga, agĩe na thayũ akĩendia mboga ciake. Ũrĩa ũratuma nguo agĩe na thayũ agĩtuma nguo ciake. Ũrĩa ũrorũria ibiriti ciake na matumbĩ make agĩe na thayũ akĩũrũria matumbĩ make na ibiriti ciake na marĩ na kadhalika ciake, nĩgetha ahote gũthomithia ciana. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũrendia mbucĩrĩ endie mbucĩrĩ yake arĩ na thayũ na gĩkeno. Ũcio nĩ ũthamaki. Mũthamaki ndagayanagia bũrũri na rũrĩrĩ rwake. Mũthamaki anyitithanagia andũ othe tondũ nĩ ciana ciake. Tarĩu niĩ ta mũtungatĩri, inyuothe mwĩ ciana ciakwa, ningĩkwendereria gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũmenye mũthamaki ũrĩa ũgũthurwo arĩ mũthamaki wa bũrũri wa Kenya, amenye nĩ gũciara ciana nyingĩ na ndũrĩrĩ nyingĩ. Ũmenye ũkorwo ũrarĩ na twana tũtano twaku twa bamĩrĩ yaku tũgũciara na mũtumia waku, wongerera tũngĩ 47, county 47, waciara bũrũri wothe. O ũrĩa ũngĩrora ciana ciaku, menyerera ciana cia mũthuri ũcio ũngĩ, mũtumia ũcio ũngĩ, menyerera matũra na ũmenyerere bũrũri. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa wathurwo arĩ mũthamaki na ũrĩa ũgũthurwo, tondũ no kũrĩ gĩthurano na gũthurana ti mehia.
umenye ni family wongerera watuika muthuri na mutumia wa ciana nyingi muno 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 na muciari ni aroraga ciana ciake na tha. Ngai witu ni tumwendete na nituramwishira maundu mega, no kiria twirireirie ithuĩ ni thayo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni ari hinya, na ngwiciria ni twanyitanira twaria gikeno na thayo iguru ria andu othe mararugama ite thiini wa bururi-ini wa Kenya, na twetigithukania na aria mehithite bururi-ini uyu maria hoia mihianano. Ithuĩ tutiri hoia mihianano. Bururi uyu wi guoko-ini gwaku Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno. Bururi uyu wi guoko-ini gwaku muthamaki wa thamaki. Thamaka ariwe na weherie uhingo uria ungikorwo uri thiini wa andu aria othe merireirie mawabici maya. Weherie uru wothe, weherie rumena ruothe, weherie mibango yothe ya saitani nigetha kiugo giaku gikinyanire. Ngai tondu ni uri tha na ni uri hinya, bururi uyu wi moko-ini maku, nduri moko-ini ma mundu wina mwiri na thakame. Bururi uyu wi moko-ini maku, uiguirire tha ni tondu wa athuri na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Ngai ririkana bururi uyu ni uri na athuri a ndigwa matari na hinya. Ririkana ni uri na atumia a ndigwa matari na hinya. Ririkana ni uri na ciana cia ngoriai itari na hinya. Ririkana bururi uyu ni uri na cionje na ithua na itumumu irabatara kuiguirwo tha. Ririkana bururi uyu ni uri na thini aku marabatara kumenyererwo. Ririkana bururi uyu ni tondu ni uri hinya. Twaguthaitha witikire guturirikana turi thiini wa bururi wa Kenya, na witikire kunengerana uthamaki moko-ini ma mundu uria uri tha, mundu uria gwitigirite, mundu uria kwendete. Na tondu ni uhotanaga, gutiri mundu utagaruraga, we niwe wahonokirie Paulo riria etagwo Saulo nari munyariri wa kanitha. Wira uria ukuruta bururi uyu ni twetereire kuwona Ngai, tondu gutiri njira utangigerera ya kuhuthia murutire witu wa wira. Na tondu ni uri hinya na uhoti Mulungu mwene thayo, na tondu ni uri uhoti muingi Mulungu mwene hinya, ithuĩ tutikuorota ni uyu kana ni uria, tondu andu othe ni aku. No ucuki wa miti ni uninaga nganja na ngarari. Twahoya ugi no menyo Ngai uria umanaga na kuriwe, na twetereire utorania waku ugitoraniria bururi uyu muriithi mwega. Tuhe thayo, tuhe gikeno, tuhe urumwe na uru uria wi thiini wa andu wa ngoro uthengie, uhinga wothe uthengie thiini witu nigetha uhote gutwarana hamwe na ithuĩ. Ithuĩ tutiũĩ njĩra ĩrĩa tũngĩgera, no we nĩ ũĩ. Ithuĩ tũtingĩhota ũtatũhotithĩtie, na tondũ nĩwe mwene ithuĩ twetereire gũtongorio nĩwe na kũrĩithio nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tũgĩtĩkia bũrũri ũyũ twauhanda moko-inĩ maku, tũgĩtĩkia bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, tũgĩtĩkia bũrũri ũyũ nĩwe wĩ naguo, tũgĩtĩkia bũrũri ũyũ nĩ waku,
na nĩ ũtũĩ o mũndũ na marĩtwa make. Nĩ ũĩ arĩa mena mathugunda moru, nĩ ũĩ arĩa mena maruo na marũrũ, thengia maruo maya na marũrũ Mwathani, ũhande wega andũ aku kiugo-inĩ gĩaku. Tũhe ngoro ya kwĩnyihanĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, no tũhe ngoro ya wohanĩri, na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio, na wĩhokeku waku wonekane. Ndũkareke kiugo gĩaku gĩthingithio kana gĩthingithe nĩ ũthamaki ũrĩa ũgũka thutha ũyũ, tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Menyerera wĩra waku, menyerera kanitha yaku, menyerera igongona rĩrĩa rĩrarutirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici rĩa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Tũririkane we mwene thayũ, we mwene ũhoti, tũririkane we mwene hinya. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Arĩa othe mararũgama wabici itiganĩte me moko-inĩ maku, ndamambararia na kũrĩ we. Nĩwe ũĩ arĩa umĩranĩtie ngoro nao, nĩwe ũĩ arĩa matungataga ũthamaki wa nduma, nĩwe ũĩ arĩa magũtungataga na mana roho. Rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩrotũgĩra. Theria meciria maitũ na ngoro citũ, no therie bũrũri ũyũ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtigwĩtigĩra nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ na nĩ tũkũrũgama wĩra-inĩ waku, tũkĩarĩria kĩrĩndĩ gĩaku thayũ na gĩkeno na kũiguana na gũtwarana na kiugo kĩa Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twĩtĩkĩtie we wĩ Ngai tũhoyaga na akaigua, twĩtĩkĩtie we wĩ Ngai ũtũthikagĩrĩria, na twĩtĩkĩtie we wĩ Ngai ũtwamũkagĩria twakaya. Bũrũri ũyũ ndaũiga moko-inĩ maku Mwathani, ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ haha ũkinyĩtie. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Heana thayũ, heana gĩkeno, reke hinya waku wonekane, reke ũtorania waku wonekane. Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Kaunti ciothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ci moko-inĩ maku. Ũcirorete gũcinengerana moko-inĩ ma mũthuri ũmwe na mũtumia ũmwe. Mũthuri na bamĩrĩ yake, o mũndũ na bamĩrĩ yake. Ngai nĩ kũrĩ andũ kwĩhokera. Mũthamaki wa thamaki, nĩ kũrĩ mũthenya ũgũkĩa wĩhokere mũndũ ũmwe tu kaunti ici 47. Mũthamaki mũrigo ũrĩa ũgũkuithia mũndũ, mũteithie kũũkua. Mũthuri ũrĩa kwĩhokera wĩra ũyũ, mũtumia ũrĩa ũngĩhokera wĩra ũyũ, arĩa ũngĩhokera wĩra ũyũ, anake na airĩtu arĩa ũngĩhokera wĩra ũyũ, Mũthamaki mahe ũũgĩ wa kũũruta. Mahe ũmenyo no mahe ũtaũku. Ngai wakwa Mwathani wakwa, Jesu kĩgongona gĩtheru, niĩ ndĩ mũtungatĩri nguĩte bamĩrĩ yakwa, no ũkanguithia bamĩrĩ ici ingĩ, ũkanguithia bamĩrĩ cia thuri aya na atumia o hamwe na ciana ciao. Na tondũ nĩ ũhotithagia Ngai gũkua nginya bamĩrĩ ici, onake ũrĩa ũkwĩhokera ũthamaki, reke tũkue tũrĩ ta bamĩrĩ, reke tũkue tũrĩ ta andũ maciaranĩirwo, ta andũ mareranĩirwo, na ta andũ maraikarania nja ĩmwe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩgocithie we mũrĩithi mwega, wĩgocithie we mwene riri. Haraganĩtio hinga wothe wa Saitani na wara wothe wa ndaimono. Ngaharagania magongona mothe mohoi wa mĩhianano. Ngaregana na hinga wothe wa Saitani. Moko marĩa monohaga marĩa maitaga thakame twĩtigithũkanĩtie namo, tũkeyohithania na moko ma kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie Mũrungu mwene hinya,
wigocithie Mũrungu mwene thayu, wionanie Ngai kĩgongona kĩama, Ngai wakwa mũrĩithi mwega. Ndeiga moko-inĩ maku na ndaiga kĩrĩndĩ gĩkĩ moko-inĩ maku, nigetha mũthamaki wa thamaki ũtũigue na ũtũthikĩrĩrie. Rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩkwĩra tũririkanĩre bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, no ũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Bũrũri ũyũ ndũrĩ moko-inĩ ma hoi mĩhianano, bũrũri ũyũ ndũrĩ moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ igweta kana andũ arĩa marĩ hinya. Bũrũri ũyũ wĩ guoko-inĩ gwaku Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thamaka arĩ we, thamaka bũrũri-inĩ ũyũ Ngai witũ. We ũtamakagio nĩ andũ, we ũtamakagio nĩ athamaki, we ũtamakagio nĩ arĩa marĩ igweta. Thamaka arĩ we nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndehitha guoko-inĩ gwaku Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku, marĩithie no matungate nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
igũrũ nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kĩndũ twetereire wĩra wa Roho kirie gũthira. Na nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe Ngai witũ atũharĩrĩirie. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũingĩ na ũtugi mũnene. Tũrĩ o thĩinĩ wa mahoya ma rũcinĩ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ atũteithĩtie, na Ngai witũ nĩ atũranĩte hamwe na ithuĩ. Nĩ wega tũtikae kũriganĩrwo twĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ andũ othe, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũhotanĩra andũ ake, na Ngai witũ nĩ mũrĩithi. Ndĩ thĩinĩ wa Jeremia 16 mũraini wa 16, na tũtanakinya mũraini wa 16 rĩ, nĩ ngwenda gũcoka thutha hanini mũraini wa 14 o gũthoma tu nĩgetha ũnyite, na nĩ njũĩ nĩ tũtwaranĩte wega. Tondũ ũcio Jehova ekuga atĩrĩ, matukũ nĩ magoka marĩa gũtagacoka kwĩhĩtwo, gũkiugwo ũũ o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo, o we ũrĩa warutire ciana cia Isiraeli bũrũri wa Misiri, no kũrĩhĩtagwo atĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo, o we ũrĩa warutire ciana cia Isiraeli bũrũri wa mwena wa gathigathini, o na mabũrũri mothe marĩa acitwarithirie, amu nĩ gũcokia ngacicokia bũrũri wacio ũrĩa ndaheire maithe macio. Mwathani arogocwo. Ngai witũ ũririkane arĩ o kanua-inĩ ka Jeremia, na ũririkane Jeremia nĩ akoretwo na ihoya iritũ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ, kana thĩinĩ wa chapter-inĩ ĩno, no nĩ tũrathiĩ tũgĩtaũkagwo tondũ na ngoro yake nĩ ĩgũthiĩ ĩkĩhũthaga, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
Ngai nĩaririe kũgerera kanua-inĩ ka Jeremia maũndũ maingĩ, na Ngai nĩahithũrĩirie Jeremia maũndũ me thĩiniĩ mũno, mangĩ matingĩataũkĩkire nĩ mũndũ wĩ thĩiniĩ wa mwĩrĩ na thakame. Na nĩndakwĩrire Jeremia ũrathi wake aragia tarĩ thimo, no aragia rĩ thimo direct. Bwana asifiwe sana. Na akaria maũndũ me thĩiniĩ mũno, mamwe ma marĩa monekire hĩndĩ ya Jesu Kristo, na marĩa monekire thutha wa Jesu kwambata, na marĩa maroneka ũmũthĩ. Ngĩkwĩra nĩakuĩte mĩthĩgi mĩingĩ mũno wa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ, gatagatĩ-inĩ, kĩrĩkĩrĩro-inĩ, na nĩakuĩte mũthĩgi wa bũrũri mũno. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ nĩkĩo gĩatũmaga agerere maũndũ-inĩ maritũ na maũndũ-inĩ meruo. Rũcinĩ rũrũ nĩ njũĩ nawe wanakorwo kuĩte mũrigo wa maũndũ, na mũrigo ũcio Ngai anakwaũra, ũkaigua mũrigo ũcio nĩ waũka. Ona mũrigo ũrĩa wĩ thĩiniĩ waguo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ Ngai ũgũkwaũra mũrigo ũcio, na nĩ Ngai ũgũtũma mũrigo ũcio ũkwaũke, tondũ Ngai nĩ Ngai. Tareke tũingĩre thĩiniĩ wa kamũra-inĩ ga 16 tũigue kana ũhoro ũyũ nĩ wambĩrĩria gũcenjia kahora kahora. Bwana asifiwe sana. Na twambe tũigue kana kwĩna maũndũ ũkũnyita mageni, na tũigue kana kwĩna maũndũ gũtaũkwo nĩmo, ũhoro wa ihinda rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno akĩruta wĩra. Twĩ thĩiniĩ wa Jeremia 16 kamũra-inĩ ga 16. Atĩrĩrĩ, nĩ kũrekania ngarekania, nĩ kũrekania ngarekania, gũgetwo, haha thikĩrĩrie mũno, gũgetwo ategi ciũngũyũ aingĩ mũno. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nao nĩ magacitega ta irĩ ciũngũyũ, na thutha wa ũguo ndekanie gũgetwo aguĩmi aingĩ mũno, nao maciguĩme irĩma-inĩ ciothe, ona ithũngũri-inĩ ciothe, ona marima-inĩ mothe ma ndwaro cia mahiga. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ wanyita kiugo gĩkĩ. Jehova akĩarĩria Jeremia, akĩmwĩra hĩndĩ nĩ ĩroka Jeremia, na nĩ kũrekania ngarekania niĩ, gũgetwo ategi a ciũngũyũ. Ũcio nĩ warekererio kanua-inĩ ka Jeremia nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, ũrĩa thire agĩkora arutwo ake iria-inĩ rĩa Galili na maria matiganĩte, akĩmera nũmĩrĩrai, tondũ nĩ ngatũma mũtuĩke ategi a andũ, na nĩ mũgathiũrũrũka irĩma ciothe ona ngurunga ciothe mũkĩguĩmaga mĩoyo ya andũ, mũkĩguĩmaga mĩoyo ĩrĩa niĩ nyendaga gũgatũrania nayo. Bwana asifiwe sana. Nikĩo ndĩrakwĩraga ũhoro nĩ ũkwambĩrĩria na nĩ ũkũritũha, no ndwĩtũritũhĩra ithuĩ nĩ tondũ wa Roho wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tareke gũcokerera rĩngĩ kamũra-inĩ ga 16. Atĩrĩrĩ, nĩ kũrekania ngarekania, gũgetwo ategi ciũngũyũ aingĩ mũno. Arutwo a Jesu Kristo rĩ, nĩ aigana mahunjĩirie andũ makĩhonoka? Tarora mũndũ ta Petro we wiki, rĩrĩa Roho Mũtheru wa Ngai okire rĩ, ahunjĩirie andũ ngiri cigana makĩhonoka?
aria moigaga nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi ya mũthondekano, aria moigaga ĩno nĩ mĩrĩĩu tiganai nao, maandĩko moigaga atĩa? Andũ aya moimĩte irĩma-inĩ irĩkũ? Moimĩte ngurunga-inĩ irĩkũ? Ririkana ona hĩndĩ ĩyo gũkĩhunjio nĩ Petro nĩ ũrathi woimĩte kanua-inĩ ka Jeremia, na nĩho hakinyaga Jesu Kristo akera arutwo ake gũkena na kũrathimwo nĩ inyuĩ, tondũ maũndũ maya mũrona na maitho manyu nĩmo marĩtio na tũnua twa anabii, no matiamekire na matiahingire maitho-inĩ mao, no inyuĩ mahingĩte maitho-inĩ manyu mũkĩyonagĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra, na ndiũĩ kana nĩ wanyita hau mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ nyendaga tũkanyita na tũgatwarana hamwe marĩ andũ 3,000, nĩgetha kiugo gĩkĩ kĩhũthe kanua-inĩ ka Petro rĩ, kĩambĩte kũhũthio nũ na njĩra ĩhithĩte, kĩambĩte kũhũthio nũ na njĩra tarĩ ya thimo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Ũguo rĩrĩa wonaga andũ makĩhũra kĩrĩkanĩro gĩkũrũ, arĩa marathoma New Testament, nĩ kũrĩ maũndũ matataũkagwo, na nĩ kũrĩ na ũndũ matahotaga gũtuĩria wega, na nĩ kũrĩ na revelation matakoragwo nayo, no ti kwenda. Kiugo kĩa Ngai kuma kĩambĩrĩria nĩ kiugo kĩa Ngai nginya kũguũrĩrio. Jesu athiĩ rũĩ-rĩ, erire arutwo ake atĩa? Arĩoire atĩ nĩ ngatũma mũtuĩke ategi a andũ, na nĩ maandĩko, na ndona twandĩkĩrwo maandĩko macio. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngatũma mũthiĩ ng'ongo na ng'ongo, mũthiĩ Judea, mũthiĩ Samaria, mũthiĩ Jerusalemu, mũkĩhunjagia kiugo kĩa Ngai. Na arutwo makĩrwo nĩ ndamũhe wathani wothe wĩ moko-inĩ manyu, mũthiĩ mũtũme andũ othe matuĩke arutwo akwa. Bwana asifiwe sana. Na niho ngwĩraga, na niho nyendaga ũigue na ũnyite na ũtaũkwo mũno, passport ya kũhunjia kiugo kĩa Ngai thĩ yothe ĩ thĩinĩ wa Mathayo 28. Ndũrabatara gũstrain atĩ thiĩ thĩ yothe. Wakorwo nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtuĩka mũrutwo na mũtũmwo wa Jesu Kristo, ndirabatara gũstrain gũka kũhunjia hau ũrĩ, na korwo nĩ Ngai ũndũmĩte. Bwana asifiwe sana. Tareke ngũcokerera rĩngĩ rĩa gatatũ na rĩa mũico nĩgetha ũnyite kamũra-inĩ ga 16. Ngwendaga kwamba kũhingũra meciria maitũ na ngwĩciria nĩ twanyitanĩra hau. Atĩrĩrĩ, nĩ kũrekania ngarekania, gũgetwo ategi ciũngũyũ aingĩ mũno. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nao nĩ magacitega ta irĩ ciũngũyũ, na thutha wa ũguo ndekanie gũgetwo aguĩmi aingĩ mũno. Thutha ũyũ rĩ, nĩ ũhoro wa andũ maiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, andũ a kũguĩma mĩoyo ya andũ, andũ a kũguĩma ngoro cia andũ, aguĩmi aingĩ mũno, nao maciguĩme irĩma-inĩ ciothe. Bwana asifiwe sana. Ona ithũngũri-inĩ ciothe, ona marima-inĩ mothe ma ndwaro cia mahiga. Tareke hanini twambe twĩcirie niĩ nawe, nĩ tuima ũhoro-inĩ wa ciũngũyũ andũ a Ngai. Tareke twĩcirie ũhoro wa rĩrĩ, irĩma-inĩ, nao maciguĩme irĩma-inĩ ciothe. Irĩma-inĩ nĩkũ? Ũngĩciria irĩma-inĩ kũu mĩoyo ĩno ĩrathiĩ gwethwo rĩ nĩkũ? Nĩ kũrĩ andũ
Ngai witũ ateithĩtie meitaga missionary, na gũtirĩ werũ andũ aya matangĩtũria na maingĩraga mĩciĩ kwa mĩciĩ, kũndũ kũhũthũ na kũndũ kũritũ, magĩthiaga makĩhunjagia ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Na no kũrĩ ndaimono imoimaga thutha magathiĩ makĩhunjũragia makĩmeraga gũtirĩ Jesũ. Noguo nĩguo ũhoro wa Ngai ũtariĩ. Ithũngũri-inĩ ciothe nĩ ciambatĩtwo, gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na andũ matarahunjia ũhoro wa ma na ũhoro wa ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtariĩ. Bwana asifiwe sana. Marima-inĩ mothe nĩ maingĩrĩtwo, nginya marima-inĩ marĩa ma nduma ma waganu, andũ makarutũrũrwo marima-inĩ macio, andũ makarutũrũrwo ithaka-inĩ icio nĩ tondũ wa Roho Mũtheru, na magetĩkĩra ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, magetĩkĩra ũhoro wa kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke. Bwana asifiwe sana. Ndwaro-inĩ cia mahiga andũ nĩ maingĩrĩte na kiugo kĩa Ngai gĩkahunjio, ariũ na arĩ ithe witũ, na andũ no marathiĩ na mbere na kũingĩra, no marathiĩ na mbere na kũhunjia, na no tũrathiĩ na mbere na kũhunjia, na wĩra ũyũ ũkoragwo wĩ mũgae nĩ mwene guo. Nĩkĩo Jeremia erirwo na kanua ka Ngai, Ngai akĩaria kũgerera kanua-inĩ ka Jeremia, matũ makaigua, rũrĩmĩ rũkaria, atĩ nĩ kũrekania ngarekania, nĩ kũrekania ngarekania, na nĩ gũgetwo ategi a ciũngũyũ aingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Na no gũgetwo agwĩmi, nĩ kũrĩ andũ mateng'eranagia nawe ũtukũ na mũthenya makĩgeria kũguĩma muoyo ũcio waku ndũkoime wega-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ rũcinĩ rũrũ nĩ twagĩa na ũguũrio na nĩ twagĩa na ũtaũku wa kũmenya kũrĩa kiugo ategi a ciũngũyũ kĩoimĩte. Na nĩho Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ndakwĩra o magĩrĩrie arutwo ake akamera gũkena na kũrathimwo nĩ inyuĩ, tondũ maũndũ maya mothe mũrona makĩhinga ũmũthĩ, ona angĩmũtua ategi a andũ, ũhoro ũcio warĩtio tene nĩ Jeremia, no ndawonire, no nĩ aũrathire na nĩ awaririe ateithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Nĩ awaririe na nĩ augire ateithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na nĩguo wahinga ndaingĩra rũĩ, ndamwĩra inyuĩ mũtige gũtega thamaki, mũke ndũme mũtuĩke ategi a andũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Kamũra-inĩ ga 17, nĩ gũkorwo maitho makwa mabarĩte mĩthiĩre yacio yothe, na ndihithĩtwo nĩgetha ndikamĩone, ona kana waganu wacio ũkahumbwo nĩguo ndige kũwona na maitho makwa. Kamũra-inĩ ka 18, o mbere-rĩ ngamba gũciherithia na ũndũ wa gũtũma icokererwo nĩ waganu wacio ona ũũru wacio, o ta maita merĩ ma ũrĩa ciĩkĩte cio nyene, nĩ ũndũ nĩ ithahĩtie bũrũri wakwa na ciimba cia indo ciacio iria irĩ magigi, na ikaiyũria kũndũ gũkũ, ndacirathimĩire maũndũ macio marĩa methahu. Icio nĩ ciana cia Isiraeli irerwo maũndũ marĩa ciĩkĩte nĩ Jehova. Kũndũ kũrĩa kwarĩ gũtũgĩru nĩ magũthahirie, kũndũ kũrĩa gũtarĩ gwa gũthahio nĩ magũthahirie. Maiyũririe ciimba cia mĩĩrĩ yao kũndũ itagĩrĩire nĩ kũigwo, bũrũri ũgĩthaha na ũgĩthata. Ũguo nĩ tondũ me bũrũri-inĩ mũthatu na bũrũri mũthahu,
no nginya ngoro ici ciarĩrio na meciria maya marĩrio nigetha magaruruke matige gwĩka maũndũ ma ũhinya, nĩguo Isaia oigĩte. Matige gwĩka maũndũ mararakaria Ngai, matige gwĩka maũndũ matarakenia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mũtugi. Ngai ndarenda kuona maũndũ maya na maitho make. Ndarenda kuona waganu ũyũ nĩ tondũ nĩ ũkĩrĩte njano. No andũ aya megwĩka atĩa? Andũ aya no marĩirio ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, na no marĩirio ũhoro wa kiugo kĩa Ngai nigetha mone magarũrũke mĩthiĩre-inĩ yao. Nĩ kũguĩmwo mekũguĩmwo, nĩ gũtegwo megũtegwo ta ciũngũyũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Kamũra-inĩ ka 18 gakoiga atĩrĩrĩ, o mbere rĩ ngamba gũciherithia na ũndũ wa gũtũma icokererwo nĩ waganu wacio o na ũru wacio, o ta maita merĩ ma ũrĩa ciĩkĩte cio nyene, nĩ ũndũ nĩ ithahĩtie bũrũri wakwa na ciimba cia indo ciacio iria irĩ magigi. Bwana asifiwe sana. Na ikaiyũria kũndũ gũkũ, ndacirathimĩire maũndũ macio marĩa marĩ thaahu. Bwana asifiwe sana. Harĩa ũrathimĩirwo nĩ Ngai mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tiga kũhaihũria thaahu, tiga kũhaihũria mehia, tiga kwagana na indo cia Ngai, tiga gwĩka maũndũ me magigi na indo cia Ngai, tiga gũkorwo na ũũru na indo cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Tiga gũthahia bũrũri na njĩra ya ũiti wa thakame, tiga kũihũria bũrũri na ciimba ikanyagana handũ hothe. Mwathani arogocwo. Tondũ maũndũ marĩa marĩ thaahu nĩ marakarĩtie Ngai, maũndũ marĩa marĩ magigi nĩ marakarĩtie Ngai. No Ngai ũyũ ndekwaga gũgũtũmanĩra. Nĩ ũkũigua kiugo kũrĩ mũnabii, nĩ ũkũigua kiugo kũrĩ mũrutani, nĩ ũkũigua kiugo kuma kũrĩ mũhunjia. Bwana asifiwe sana. Tareke tuingĩre thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ka 19 atĩrĩrĩ, Jehova we hinya wakwa. 19 atĩrĩrĩ, we Jehova hinya wakwa, ona kĩhingo gĩakwa kĩrĩa kĩrũmu, onawe handũ hakwa ha kũũrĩra hĩndĩ ya mathĩna. Ndũrĩrĩ nĩ igoka harĩwe ciumĩte ituri ciothe cia thĩ, nacio ciuge atĩrĩ, maithe maitũ matirĩ kĩndũ magaire tiga o maheni matheri, ona maũndũ ma tũhũ marĩa matarĩ kĩguni. Ũcio nũcio waria mũgambo ũyũ? Nĩ Jeremia icokia harĩ Jehova, tondũ nake nĩ mũndũ wĩ thĩinĩ wa roho. Nĩ arona ruo rũrĩa andũ aya mambĩrĩria kũgerera, nĩ arona ruo rũrĩa andũ, thaahu ũrĩa wĩ thĩinĩ wa andũ aya, na kũrĩa maikarĩte nĩ magũthahĩtie. Bwana asifiwe sana. Tareke gũcokerera Kamũra-inĩ ka 19 atĩrĩrĩ, Jehova we hinya wakwa. Nĩ waigua? Nĩ ambĩrĩria kwambararia Jehova na ataũkwo atĩrĩrĩ, thutha wa ngarari ici ciathira na thutha wa gwĩcokia gũkũ gwathira, atĩ Jehova nĩwe hinya wake. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na nĩ amenya Jehova nĩwe kĩhingo gĩake kĩrũmu. Nĩ ataũkwo Jehova nĩwe hinya wake, na Jehova nĩwe kĩhingo gĩake kĩrũmu. Onawe mũthenya wa ũmũthĩ taũkwo Jehova nĩwe hinya waku. Ona niĩ ndaũkwo na njigue Jehova nĩwe hinya wakwa. Na menye Jehova nĩwe kĩhingo gĩakwa kĩrũmu. Nĩ kĩhingo kĩhingagĩrĩria maũru, nĩ kĩhingo kĩhingagĩrĩria mawaganu, nĩ kĩhingo kĩrũmu kĩhingagĩrĩria hekarũ ĩno ya Ngai gũthaha na gũthata. Mwathani arogocwo. Atĩrĩrĩ, Jehova we hinya wakwa, ona kĩhingo gĩakwa kĩrĩa kĩrũmu, onawe handũ hakwa ha kũũrĩra hĩndĩ ya mathĩna. Nĩ amwĩta ciugo nditũ mũno, nĩ ahũthĩra ciugo nditũ mũno, na nĩ ciugo ũbatiĩ nĩ gũkururĩra. Bwana asifiwe sana. Atĩrĩrĩ, we Jehova we hinya wakwa, kururĩra hau.
ona kihingo giakwa kiria kirumu kururira hau onawe handu hakwa Bwana asifiwe sana hakurira hindi ya mathina. Bwana asifiwe sana. Tareke tobe tukinyie hau umenye atiriri Jehova Ngai niwe hinya witu. Jehova Ngai niwe hinya waku. Nuwona na wira-ini ucio raruta na hau uri ndagika-ini no na ithaa riri hau wikarite kana ni gacai uranyua kana ni gatheri uraria kana ni gakimo uraria kana ni ati ureka aria kwa wari muthenya. Jehova niwe hinya waku na Jehova niwe kihingo giaku kiria kirumu. Mauru no moime haria mari moke magukore gite-ini kiu wikarire no Ngai ndangireka tondu niwe kihingo giaku kiria kirumu. Nige kuhingagiriria mauru mothe, nige kuhingagiriria mawaganu mothe, nige kuhingagiriria maruo mothe. Uguo ti gukua tangikuite, ti kunyitwo tanginyitukitio ni thu, no ni tondu ni ugiriririo ni kihingo giki kirumu gitagwo Jehova mwene uhoti. Nikio takinyirikaga tondu wi muirigire. Kihingo kaingi na kaingi gitiikiragwo kundu gutari kuirige. Ono githi ukora kundu kwina geti ya goro na ti kuirige ri no wone andu acio tamatigetie matheruka maiganona na uriete haiya aya marekirire geti ya goro uguo na matirigite na guku thutha. Kihingo gikiragwo kundu kuirige na tondu ni uirigeirwo na ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru na thakame ya Jesu Kristo nikio haha Ngai aratuika kihingo giaku gia kuhingiriria mauru matikaigire thiini waku maguthatie na maguthahie. Mwathani arotuiguirira tha. Bwana asifiwe sana. Kihingo giakwa kiria kirumu ni Jehova. Kihingo giaku kiria kirumu ni Jehova. No na nyumba yo ikaraga Saitani angiurio no amikie mwaki uhie ukome witoro. No ni tondu wa kihingo kiria kihingiriirie mwaki gikugitirite ukamenya ucio ni Jehova. Menya Jehova niwe kihingo giaku kiria kirumu. Menya Jehova niwe kihingo giaku kiria kihingiriirie mirimu yothe. Na kihingo gikiritwo niki tondu ni wikirirwo ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru. Tondu ni wikirirwo ruirigo rwa thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, uria uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai. Nikio mundu gwitwo Jeremia rucini ruru araria koiga atiriri Jehova we hinya wakwa. Jehova niwe hinya waku. Jehova niwe uhoti waku. Jehova niwe wihokeku waku. Niwe andu acio uikaranagia nao ti aruriri rwanyu no marie rwario rwao makugere ngero no matingihota ni ruirigo ruria wikirirwo na kihingo kiria wikirirwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha. Jehova niwe mwihoko witu. Jehova niwe hinya witu. Ona nowe kihingo giakwa kiria kirumu. Onawe ni atuike kihingo giaku kiria kirumu. Bwana asifiwe sana. Atuike kihingo giaku kiria kirumu thiini wa ritwa ria Jesu. Na wona atuika kihingo giaku kiria kirumu ugwati nduri gukinyagira. Mitino yothe ya barabara ndiri gukinyagira. Iku itari nginyu itiri gukinyagira. Waganu wa mithemba yothe nduri gukinyagira tondu ni wikirirwo ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Oho ugekirirwo kihingo kiria kirumu. Uru uria ugeraga na gate ndungitonya hariwe. Ruo ruria rugeraga na gate rutingikinya hariwe to gate ni hinge. Bwana asifiwe sana. By the way, nduikaranagia na sisters ciaku kana brothers ciaku. Uikaranagia na ndurire na ingitio Ngai. Na no magucirire uru. No ni tondu wa ruirigo ruria wikirirwo. Ni tondu wa kihingo kirumu kiria wikirirwo ni Jehova ukaga gukinyirika. Nikio njagaga gukinyirika.
nikio wagaga gukinyirika mundu na mwari wa ithe witu. Bwana asifiwe sana. Ati ndurire ni igoka hariwe ciumite ituri ciothe cia thi, nacio ciuge atiri maithe maitu matiri kindu magaire tiga o maheni matheri ona maundu ma tuhu maria matari kiguni. Mwathani arotuiguirira tha twage kugaya maheni ma maithe maitu, twage kuhagaya uhinga wa maithe maitu. Ngai witu nietuiguirire tha ati ndurire ni guka igoka ciumite na ituri ciothe cia thi, na itwire maithe manyu ri gutiri kindu magaire. Na haha ri no tuharie na njira ithiinie muno uhoro wa uthamaki wa Ngai, na no urigwo tukugerera ku uthamaki-ini wa Ngai. Thiria turi umuthi ri yugaga ni maheni uhoro wa guka kwa Jesu Kristo. Ona ni kuri mundu ikaraga thi akienda kwagirio mundu umwe acio mugaga Ibrahimu na Isaka, kwagirio mundu umwe ngithie na acoke oke atutaririe uhoro wa matu-ini uria kuhana, kana ndukoraga mieri iyo nigetha uhingicwo meciria. Kai Jesu twagitura twetagirira miaka yothe atokaga, etagirirwo ni aguka wanyu, susu wanyu ni amwetagirira, akwiri atari kana akwira na miaka 90, tata wanyu ari mumwetereri muno. Tondu kirindi kirenda gukugaithia, ndurire irenda gukugaithia o maheni matheri, na irenda gukuonia ni maheni uthamaki-ini uria wi thiini waguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atume tutigathikiririe matuhuhu. Andu ni maragia maundu maingi muno mohoro wa uthamaki wa Ngai makiuhura. Girito maroigire Jesu ari muthungu na tutibati kurumira Jesu muthungu, ukarigwa atire ucio roiga Jesu ari muthungu ari turumire ithe mundu muiru na ari muragani na ari murogi. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku, ni maundu maingi muno maragio. Githe gutiri andu metagwo atheist, andu matetikitie kwi Ngai na andu matoyu uhoro wa Ngai. Githe ti ng'ano maratureherera cia maheni makiringithanagia na ng'ano cia maithe maitu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ati maragia maundu maundu matari kiguni, tondu maundu maya mararia matiri kiguni, na mari okuo aya na mambiriirio ni Herode na mundu gwitwo Pilato ati wewe muthamaki wa Ayahudi, ati wewe muru wa Ngai. Ona acio no magagwitikia ati ni uringaga ciama, we ukaringa ciama, ati wewe mira kwaka. Bwana ni athamaki manyururagia Jesu Kristo. Angikorwo hindu ni anyururagio na ni maramuona ri umuthi, na maundu maria moragia matiri kiguni, maundu maria mekaga matiri kiguni, ona maria mareka umuthi matiri kiguni. Bwana asifiwe sana. Matiri kiguni niguo mandiko maroiga ni maundu ma tuhu maria matari kiguni, na maragia makoiga ni uhoro wa maheni. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Teke tuthome kamuraini ga 20 na 21. Ni nginya hindi andu megutura methondekagira Ngai itari kiene. Ni Jeremia riu uroria. Tondu ucio riu o ihinda riri nirio ngatuma mamenye uria hinya wa guoko gwakwa uigana, ona uria uhoti wakwa unenehete, nao ni makamenya ati nie ni nie njitagwo Jehova.
niĩ njĩtagwo Jehova. Nĩ nginya hĩndĩ andũ megũtũra methondekagĩra ngai itarĩ kĩene? Ngai ĩyo wĩthondekeire ya gwaku rĩ, ta rĩu ngũrwe cionaga thĩna mũno. Andũ nĩ methondekagĩra ngai cia mĩhianano cia maguta ma ngũrwe na mahĩndĩ ma ngũrwe. Nĩ ngai ĩtarĩ kĩene. Ona tũngana na atumia magĩthiĩ gwetha maguta kũrĩa ngũrwe ithĩnjagwo. Rĩu nginya na endia ngũrwe mohĩgĩte mũno nĩ maramenyire maguta ma ngũrwe nĩ marahũthĩka. Maramendia gũrũ. Na nyama cia ngũrwe ciarĩo mahĩndĩ matirateo. Nĩ ngai cia gwĩthondekera. Icio nĩ ngai ciaku. Bwana asifiwe sana. Nĩ nginya hĩndĩ andũ megũtũra methondekagĩra ngai itarĩ kĩene? We nĩwe ũĩ gakai karĩa wakũrire thĩinĩ wako ka mamu wanyu gakũiga harĩa mĩrango-inĩ. We nĩwe ũĩ. We nĩwe ũĩ mũndũ mũgore wokaga kwanyu, mũganga mũhoi wa Saitani, mũgathiũrũrũkio ngũkũ magũrũ na angĩ magakahakahwo gũkũ mĩĩrĩ. Andũ haha nĩ athiũrũrũkĩrie ngũkũ magũrũ tondũ aciari acio moĩ ũguo, magatũra methondekagĩra ngai itarĩ kĩene. Amen. Tondũ ũcio rĩu o ihinda rĩrĩ nĩrĩo ngatũma mamenye ũrĩa hinya wa guoko gwakwa ũigana, o ta ũrĩa ũhoti wakwa ũnenehete. Nao nĩ makamenya atĩ niĩ njĩtagwo Jehova. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Ngai witũ amũtũrie tha-inĩ ciake. Tigai kwĩhoka ngai cia mĩhianano. Tigai kwĩhoka ngai iria itaiguaga, ngai itagarũrũkaga. Mwĩhokei Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Ngai ũtacenjagia. Na roiga nĩ niĩ njĩtagwo Jehova. We nĩwe mwene ita, nĩwe mwene ũhoti. Twakinyia hau Ngai witũ nĩ egũtũteithia rũciũ rũcinĩ, mahoya-inĩ ma rũcinĩ kuma thaa 11 nginya thinacara, nginya thaa 1, na no tũkuonana ũmũthĩ hwaĩ-inĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ thaa 2 nginya thaa 4. Ndũgetĩkĩre kũrigia ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ, ĩtĩkĩra gũtongoria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No tũrathiĩ na mbere na project itũ ya Kawangware. Onokorwo ndona andũ makenegena makiuga matirekĩrĩrwo account number, nĩ agĩrĩirwo gũkorwo e-learning script na no ĩgũgĩkĩrwo. Na no twathurĩte chairman na chairlady agũtũririkanagia, nĩ matũririkanio nao na matũhe account number, yaga gwĩkĩrwo learning script inĩ ĩgakorwo online. Na no tũrakĩhũthĩra maũndũ macio mothe, na Ngai witũ no mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Oho mweri 5 no ũraririkana twĩna mahoya maitũ kũrĩa njatha-inĩ marĩa ma o mweri, nĩgetha tũthaithe Ngai. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na no egũtũteithia. Bwana asifiwe sana. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũhonoka, ũnengerane mũtũrĩre waku kũrĩ mwathani witũ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, uga thutha wakwa: Jehova Ngai, mũthamaki wa thamaki, ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani. Honokia na wandĩke rĩĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Nĩ ndatigana na mawaganu mothe, nĩ ndatigana na mehia mothe, ndoimbũra na ndetĩkĩra kuga Jesu nĩ mwathani. Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa athuri aya mahonoka, na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya metĩkĩra kumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani. Andĩka marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa kĩririkano.
no matoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, no matoranĩrie thĩinĩ wetarĩ gĩkindĩrio. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku nĩgetha ũmarĩithie matungate na ũmamenyerere, naguo wega waku ũmaigane. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha marute na mathomithie maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno mothamaki wa Ngai. Andĩka marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa kĩririkano no matũũrie kiugo-inĩ gĩaku. Metĩkĩrĩte gũkumbũra gũkũ thĩ, nawe nĩ ũkamoimbũra igũrũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno. Nĩndetĩkia Josephine Wanjoya na Stephen Muguti nĩmegũtwandĩkĩra account icio hau, na no megũthiĩ na mbere makĩandĩkaga kũrĩa Ngai witũ ekũmateithia o YouTube-inĩ, na Ngai amũmenyerere mũno na amwĩke wega. No tũrathiĩ na mbere na project citũ, na no tũrathiĩ na mbere na wĩra witũ wa Kawangware, na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa marũgamĩte mwanya-inĩ, nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa marerutanĩria mũthenya na ũtukũ. Ndigwĩciria he mũndũ ũtũmĩte indo ciake itakinyĩte atangĩkorwo watũma thaa ici, na nĩ wega nĩ tondũ arĩa marahũthĩra namba citũ cia thimũ. Namba citũ cia thimũ twĩna 0720 yakwa 443464. Ndĩna namba ĩngĩ 0722470544, na nĩ tũrĩ na namba ĩngĩ ya our mom Reverend Rachel Kuria 0721237982. Na oho no tũrahũthĩra paybill number nĩ kwandĩkwo na namba nene ndĩroneka ĩno nĩ nyinyi mũno 41981 nĩyo paybill number itũ ya kanitha. Arĩa mamĩhũthagĩra na makandĩka account Kawangware no tũramenya ũrĩa mũreka. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mũtũũrie wega-inĩ wake. Rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩgetha ndigagĩtuĩke mũkiria ndundu mũnegeni, ndamũtiga moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Rachel Wangarĩ, nake thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa ahetwo nĩ Mwathani kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Nĩwe wĩhokeirwo wĩra ũcio wa kĩgongona kĩu, na nĩwe ũhetwo wĩra ũcio nĩ Jehova. Ngai akũririkane na gwĩke wega. Wona twahotanĩrwo nĩ Ngai na twamenyererwo nĩ Ngai na twairigĩrwo nĩ Ngai na twekĩrĩrwo kĩhingo kĩrũmu, no tũkuonana hwaĩ-inĩ ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ kuma thaa 2 nginya thaa 4 cia ũtukũ. Na gatagatĩ-inĩ no gũkĩrĩ program iria ikoragwo igĩthiĩ na mbere. Nĩ nyonaga Pastor Betty agĩtũtwarithia wega mũno ndia-inĩ ndiku cia gũthathaiya. Icio nĩcio ndia-inĩ ndiku cia gũthathaiya. Ngai witũ amũrathime hamwe na timu yake na amatoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Hwaĩ-inĩ no ndĩrona Annie J no arerutanĩria na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na nĩ ageretie mũno ũhoro wa fellowship cia makanitha. Nĩ egũcicokanĩrĩria ciothe na ndĩretĩkia maũndũ mothe no megũstabilize wega, na program iria ingĩ igũka nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ, na ndamwĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Wega wa Ngai ũikare nawe, ũikare na niĩ, ũtugi wa Ngai ũikare nawe na ũikare na niĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Shalom, shalom, shalom. God bless you. Bye bye. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Jesu nĩ agacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhoto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo, ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Rĩĩtwa rĩa mũndũ nĩ rĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mwathani. O mũndũ nĩagetwara o mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, onao araika kũu matu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina. Nĩ akongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Jesu nĩ agacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhoto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Nĩ akongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru.
Ngai ndimo muoyo wanyu na muthaitha mukirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho. Phiras TV, mũrata wa